Kiara kia Nyanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia kwa ihinda rĩu gĩtuĩkĩte mwĩhoko kũrĩ gĩkundi kĩmwe kĩa andũ ethĩ arĩa makoretwo makĩroka nĩguo methe indo cia gũkũria biacara ya ũthondeki na wendia wa maturubarĩ. Wangari wa ũkũrũ wa mĩaka 23 na ũrĩa nĩ mũrutwo yunivasĩtĩ-inĩ ya Mount Kenya aratarĩria makoretwo makĩũngania maratathi na cuba iria macokaga gũcina na gũthondeka maturubarĩ marĩa mendagia. Turogotaga maratathi kũrĩa dump site nigetha tukahota gũka tukama prepare haha tukahota gũthondeka cabros and where we tuthondekaga maratathi tugothondekaga cabros kwitukira maratathi cuba thie so tuhuthagira kiria tukuruta kuma dump site. Nĩ wĩra wa Wangari akoretwo agĩtabania kwa ihinda rĩa mĩaka 2 rĩu na kumana na biacara ĩno akoretwo akĩhota kwĩmathĩra mbeca cia mahũthĩro make ma o mũthenya na oho akahota kuona mbeca cia kwĩrĩhĩra mathomo make kuona augĩte aciari ake matirĩ na ũhoti. My third year, the second semester, ndĩgũkũ gwetha school fees yakwa tondu thomaga for a while gacoka ngoya academic leave getha school fees. Koguo ni school fees ndiretha guku dump site getha hote kurikia my education. Joseph Kariuki wa ũkũrũ wa mĩaka 18 nake agatũtarĩria ambĩrĩirie biacara ĩno thutha wa kũrĩkia mathomo ma secondary thukuru-inĩ wa Lenana kũrĩa athomaga kũgerera ũteithio wa mũmbunge wao ĩndĩ thutha wa kũrĩkia kĩrathi gĩa form 4 na gwĩtwo University ya Maseno ndangĩahotire gũthiĩ nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa mathomo na hau nĩho atuire itua rĩa kwambĩrĩria wĩra kĩara-inĩ gĩkĩ. After kũrĩkia ya B+, alafu rĩu ngĩtwo campus Maseno ndigĩthiĩ tondũ marũa ma cukuru yakwa ndingĩona nĩ ũndũ wa fees balance ile amount to approximately 220,000 and bado kwena fees cia Maseno ile approximately everything to enter ni approximately 100,000. Rĩu ndaici ndĩna challenge ĩmwe nene mũno na thoni na ruo ngoro ngaigua atĩ mwana nĩ ahĩtũkanĩtwo Maseno no ndira afford kũmũtwara kuo na ndĩramũ promise rĩu ndĩraigua nginya ngĩmũ discourage rĩu nginya ngarigwo kana no ndĩmũ promise kĩndũ kĩngĩ especially akiona arata ake marathiĩ me cukuru thaa ici. Francis Thuti ũrĩa wambĩrĩirie biacara ĩno ya gũthondeka maturubarĩ na gĩko gĩa kĩara gĩkĩ augĩte nĩonete umithio wa wĩra ũyũ kuona nĩahotete gũbundithia andũ ethĩ matiganĩte na makahota kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ. No niĩ nĩngeragia mũno kũma encourage tondũ mũndũ kinya kũgĩa courage ũka kũnjĩra nĩ ndĩrenda uhe kĩbarũa tũthiraga nawe kũu no ngaigua ĩrĩ ũhoro ngaigua no nginya ndĩmũ encourage mũno tondũ rĩu akorwo mũitũ nĩaregete ndeto cia gũthiĩ njĩra irĩ tu arĩa angĩ agoka gatindaga gũkũ twĩna ũma atĩ angĩthiĩ kinya university mwana kĩu nĩ akahĩtũkana ĩretagwo honors. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni.